Ngakũnyita ũgeni mũno na ngacokia ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Murang'a nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku ona gũthiĩ na mbere na kwĩrorera channel ĩno ya Nyarari ya Murang'a. Na mohoro marĩa tũkĩrĩ namo kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ rĩu thutha wa Dennis Mutara gũgĩkorwo akĩrĩ thikũ ya kerĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa KU Referral, na mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ athiĩte na mbere na kũheana update cia health yake na ũrĩa aragĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitwo. Na oho Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkoretwo agĩkĩaria kũringana na ndeto iria andũ magĩkoretwo makĩaria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ona njokanĩrĩrio iria cikoretwo kuo. No ĩndĩ nĩ agĩthiĩte mũthenya wa hwaĩ page-inĩ yake na gũkorwo agĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũgĩkorwo gũgĩ-visit-wo mũndũ gwĩtwo Dennis Mutara, kuona andũ magĩkoretwo magĩ complain makiuga andũ matiragĩtĩkĩrio gũgĩkorwo makĩmũcerera, na agĩkorirwo akĩ address ndeto ĩno na kũrĩa augĩte, "I have seen people complaining that they are not allowed to visit Dennis in hospital. Yes, that's true. After consulting with family members, we decided that we will not allow him to be visited for at least some few days due to reasons that I will not share here. Let's continue to pray for him and soon he will come out with testimony." Na agĩkorwo agĩkĩra namba ya gũgĩkorwo ũgĩkĩmũ support hau. Akorirwo akiuga thutha wake gũkorwo akĩigua complaints cia andũ atĩ gũtiragĩtĩkĩrio andũ gũgĩthiĩ gũkĩona Dennis Mutara thibitarĩ-inĩ, agĩkorwo akiuga ũyũ nĩ ũhoro wa ma, nĩ tondũ thutha wa gũkorwo makĩaranĩria na family ya Dennis Mutara, marĩkanĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũgĩkorwo agĩthiĩ gũkĩona Mutara kwa thikũ for some few days, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte iria atagũgĩkorwo agĩkĩheana haha. Na agĩkorwo agĩkiuga andũ mathiĩ na mbere na gũkĩhoera Mutara na nĩgetha agĩthiĩ na mbere na gũkiuma na ũhotani mũingĩ. Na andũ magĩkorwo magĩgĩcangĩra mũno thĩinĩ wa comment section o ta mũtugo, makiuga nĩma, tondũ andũ aingĩ ti othe magĩthiaga na intention njega, arĩa angĩ magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũhoera na gũgĩkorwo magĩkĩhoya Ngai Mutara agĩkorwo agĩkiuma thibitarĩ na ũhotani mũnene. Na oho thutha wa mathaa matathiĩte haraya, Karangũ acoka acoka o hau mwena wa Facebook page-inĩ yake na gũkorwo agĩtiga ciugo ici cia tha, na kũrĩa akorirwo agĩkiuga, "Ndagũthaitha mũrata wakwa, wenda gũtũra na thayũ na gĩkeno, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo." Na hau na hau o ta mũtugo mafans marũgire hau ũguo mwena wa comment section, na ta mũndũ ũgwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ Ihuru agĩkorirwo agĩkiuga, "Mũndũ ũcio aya kwarĩrĩrio nĩ Ngai na akĩarĩrio waya kũrũtũnga." Nake mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge agĩkorwo agĩkiuga, "Kĩgenyo kĩruo, my brother." Karangũ agĩkorwo akĩmũcokeria na gũkiuga, "I know, no ti ũhoro." Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo John Wawerũ agĩkorwo akĩra Mũigai wa Njoroge, "Watasema, lakini usijali, Mungu ni mwaminifu." Samuel Mũhia agĩkorwo agĩkiuga, "Thũ ona ĩngĩkũmena na ĩkũigĩrĩre kĩgenyo, Jehova agakwarĩra metha igũrũ rĩacio, so it's better to focus forward no matter what." Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri, kuona andũ nĩ magĩkoretwo makĩaria mũno mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, magĩkorwo magĩgĩtanja andũ aingĩ na mũno makĩria thĩinĩ wa ndwari ya Dennis Mutara, makĩaria o maũndũ matakĩũĩ. Ĩndĩ andũ no makwaria, no Ngai nĩwe ũgĩkoragwo ũgĩgĩtua cira, na nĩma ti wega gũgĩkorwo ũgĩtuĩra mũndũ cira, nĩ ũndũ kĩgenyo nĩ gĩturaga mũndũ mũno makĩria. Na mwĩroreri, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na oho no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa Dennis Mutara aragĩthiĩ na mbere na health yake kwa ihinda rĩrĩ. Macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ na makĩria mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.